Good morning family. Muriega. Bwana Yesu asifiwe. Nindĩretikia mwĩna thayũ na nĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Thayũ wa Ngai. Akanjũkĩria wega, akahe muoyo. Na kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno gũkorwo twĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩtĩkio nawe Ngai nĩ akũmenyereire na agakũiga wega kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgaine nawe. Kuoete guoko kwa Ngai gũkorwo twĩ muoyo. Thengio mũno. Family ĩno itũ yake tiji official Ngai amũrathime. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra twekĩra video mũkerorera na mũgacoka mũgatũraikĩra video citũ na mũgasubscribe. Nĩ tũthiĩte ũguo tũingĩhĩte. Ngai witũ amũrathime. Thengio nĩ tondũ inyuĩ mũtũhete biacara mũkona nĩ wega twarie biacara thĩinĩ wa platform ĩno itũ na nĩ ndĩetĩkia atĩ maũndũ mothe Ngai ameka mena gĩtũmi. Gĩthima-inĩ gĩkĩ twaugire nĩ gĩthima kĩnyuagĩrwo nĩ andũ aingĩ na mũndũ oka haha nĩ ahonaga. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia na ngona biũ nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai. Na ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ ona mbere na gwĩka ũrĩa twĩkaga tũteithĩtio nĩ Ngai. Tũthiĩ na mbere na gũtarwo, tũthiĩ na mbere na kũmenya kĩrĩra kĩa Ngai. Tũteithĩtio nĩ Ngai na tũkamenya atĩ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka nĩgetha tũcokie ciũria mũkoretwo mũgĩtũria na nĩ ndoka na Muthuri mũrata witũ mũno, Muthuri twendete. Muthuri ũkoretwo arĩ ũteithio mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Tũka-learn a lot kuma kũrĩ we. Na ũndũ ũcio Ngai akĩgocwo na nĩ njũĩ nĩ gũtũcokeria ciũria cigana ũna. And today in the house we have Bishop Shama. And karibuni sana. Ketiji jwanga ni ũgũrĩte guoya. Andũ ndakururĩra mũrata witũ. Ndigũrĩte homa. No rĩu gũgĩtuĩkaga nĩ kwĩrana. No rĩu rĩ, niĩ ndingĩgũra guoya, niĩ ndĩ arĩa matoĩ kũhotwo nĩ kuga atĩa. Na gũtikĩaga maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩ oho, thimũ ngahũrĩrwo, ingĩ ngakĩrwo rĩu mũtungatĩri nĩ ambĩtie gũgĩtĩa ndaroya thimũ citũ na ngahe mũndũ nĩ ndĩramũtũmĩire ndĩrakĩũria rĩu rĩ mũtungatĩri ndangĩikara hau kuma rũcinĩ nginya hwainĩ etereire thimũ yaku. Nĩ ũngĩamba kũmenya nĩkĩ egwĩkaga. Maroka gũthita kũrĩ we rĩu. Marathita rĩu kũrĩ niĩ. Ndũmere ngoragwo ndĩ independent. Na maũndũ marĩa njugaga haha rĩ. Na mũndũ akwaga rĩ. Akamenya Kĩti ndangĩkwaga tondũ thimũ ya Kĩti ndũngĩrega kuoya. No rĩu ũgakĩra mũndũ atĩrĩrĩ ndũngĩtinda hau kuma rũcinĩ nginya hwainĩ wetereire thimũ ya mũndũ. Na mũndũ ndangĩkũ intimidate na ciringi 5,000 nĩ njega. And we appreciate arĩa mũkoretwo mũgĩtũ support, arĩa mũkoretwo mũgĩtũgũrĩra ranji, arĩa mũkoretwo mũgĩtũ support in any way. We thank you and God bless you because of that. No rĩu tiga gũgĩtua atĩrĩrĩ na arĩa matatũmaga rĩ nĩ mehagia. Acio nĩ onge address. Mũndũ ũiguaga biũ nĩ ndamũrathima na ndatũmaga kĩndũ macio nĩ mehia. We kwanja we ũrĩ hau nĩ wĩhagia na rĩu ndũngĩkĩrorera ũguo ndungata cia Ngai o ũguo nĩ wĩhagia. Rĩu Kĩti no akorwo atĩ ũhoro ũyũ heanaga nĩ wa kwĩnogora kwa ngui na ngui. Aza no ningĩ ndũngĩkĩ-intimidate-wo. Of course. Tondũ wa rĩrĩ mũgate waku wa o mũthenya ũheanagwo nĩ Ngai. No na arĩa makũrathimire ũmũthĩ makũrathimire tondũ nĩ mathirwo nĩ Ngai makũrathime. So we really appreciate these people na nĩ makoretwo marĩ andũ ega. Ningĩ rĩu rĩ schedule yakwa nĩ ĩkoragwo ĩ tight Kate. Actually kuona chance ya gũka haha nĩ thĩnjo nene mũno. Ta rĩu twarĩkania nawe haha ndorete Maragwa. Twĩna kĩũngano kĩnene mũno kũu na nĩ guest preacher. Actually ingĩahunjia rũcinĩ na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa program ĩno twatindĩka twĩke afternoon. On 9th of September, 9th and 10th of September ngakorwo Kericho na tũgeithie Manyara. Nĩ acokanĩrĩirie andũ ethĩ
na ndere na ndomira kana ndore ngahunjia kana wa Presbyterian PCA gwitå na nä kwega reke ngwire nona PCA na nä wiki ya evangelism na nä ugatugwo itagwo nä den week itagwo nä den week na nä ugatugwo reke ngwire PCA nä atugani watåbangene nä atugani må tungatä ndå ngä inå ka å guo angä korwo nä PCA å gathiä rä ndå kainå ka å guo nä å kainå ka ona kanyamå kega rä u nä tå ranä twokä tutanaria maundu maingi it's being a while nä ona na mihango nä niå cio nä ndathikana korwo tigarite matangatho mau nä å kå rä hä ra kana rä u ona nä mahia mahia tarä u ta macio mamwe nä gå curia muoyo waku må tä igå rå nona må ndå akuä te ahunjia makarega kå må thika gutiro reru te karare na kasifa ngano mundu na kasifa niguo hana na ni wega muno kumenya gwithika wi muoyo tondu muturire uikaraga ri ona wakua ni ukurumagirira na iku ici cia hina hiri sudden death ni ikoci njoru muno to itiharagiriria andu the family members na ti design ya Ngai andu maguage hinai acha it's not God design no ni wega guikara twihariirie na mundu kwaga guikara a careless life na twarutanite haha mundu rume wothe mwega ni uria wina P ithano na one of the best P is to protect your family wi muoyo no tari thino ati gutiri mundu ugoka kurota ciana ciaku na mutumia waku no ri warume ingire maikaraga uguo tondu nio twa describe ile metagwo general husband ni arume atumia othe ni atumia othe community husband nio moragia hemeo ningia heo chance through the chair jorie na ndari ndwara karembe cigana no ikoro in case for example no ndari ndwara uga ndari gutiri ndwara uga renda guka na njira ya kwendia guoya no hatiri ndwara uga ona nguragia atiriri hando ha has tonda igwera uma ngiri 15 gatutange sharia his hisi ya utako ina raithi yaro bia gethemba kigu nä tå na matuko maya makå kana atari aracera gwake ugage nä kå hä tå ka ngå hä tå kaga na nä gwake na nä o rä na kabagi nä o Arab Saudi Juma Salim na nä njoroge uthweri no thweri he undu ngi observate wona mundu acuritie kapeti na ti cameraman ri kapeti keho karacurio no geci mundu wa bata muno aige ni aici aige ni aici na mihandarati mekagwo magakuigira haha riu magucagie nginya gathimu aige ni aici wata kona mundu tocio mundu akuite kapeti ciria ni mundu wa bata muno abu bejere muno Ngai nä gå kä mateithia ndä rekire å guo gå kå tå kaga nawe rä gwä tagwo Ideriki rä ndä retwo nä manager kengwä re ndä rathondekeirwo karanji maundu mangä maragia haha rä ona tondå ugaga rä aca Bishop nä ndä rathondekeirwo we å rathondekerwo kawet fry we magä tå cokeria ngatho kaini ndä mwana wa nyau atä ndå ngä njä ta hä ndä te ä yo å njä taga rä a kwä mbara na njukaniriro tondu riu ukiri muhunjia riu gukihotana na ndeto icio na mukawa uyu ni mwega ndirikania andu o haria turi twi haria muna wa Idyllic Hotel nio maturugamiriire muthenya wa umuthi na ndiretikia manager ni araigua nigetha ona umuthi no atutuge angienda mana kaweti fry ma very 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 nice mukawa wi haria o waingira Kamiti Road kuma haria Roy Sambu uingire oguo Kamiti Road wakinya gate-ini ya Jacaranda Gardens ndwiyune oguo mita ta 100 maya ungienda kiharo gia guka team building kana ona guthaka ungienda guka na kanitha ungienda guka na conference mena conference halls mena nginya nyumba cia gendi na nyumba cia gendi mena cio ugoka riu mugakihitha no riu mwehitha ri no ria muoka nake ri ni nyumu ku decide uria mugwika that information ni nyumu kumenya uria mugwika atia
mena swimming pool mena yani ni mukawa muthaka ni ndirawe ururire ndiraurura wega na ni mukawa muthaka muno so ngai amurathime nywe mukoretwo mugito support mugoka go support mukawa to tukoragwo nio maturugamirire magatwira mwikagire cuguko na mutigathinio ni mundu githe cio matikire andu wega ni andu wega muno riu bishop ni ndumitwo na ngeithi nyingi muno ni ndumitwo na ngeithi kuma Germany ngatumwo na ngeithi kuma Finland ngatumwo na ngeithi kuma US ngatumwo na ngeithi kuma America ni andu ingi muno mandumite makanjira ni muraruta wira mwega no geithie bishop muonana mwire ni tumwendete na amwe marakinyumiriria maranjira maitho maciura matigirage inywe mai na utige kumaka riu ni undu wa icio ni mbwe irareigwa ni mbwe irareigwa karakara reke kurie kids ukirikia ngaithi na niko kuonia kabisha ke haha he mutumia ugenetie muno ni kuri andu wega gatagati ka thi no mutumia wa goro muno ndera kuonia kabisha gaka nigetha unyite ni image ri kodera kwariria kaka tu ni wendera wone no na mundu ucio wa ngai mundu ucio miaka-ini ya gutumithia nguo ya muico sunset na ukoruriaga bithi ndiwe kana ni ura imagine baba wanyu ni murwaru na ena ciana cia ihi ena iretu ange no agoka guikara gwaku agoka guikara gwaku ni murwaru agakoma thibitari mirimu iri athuri akuru marwaraga na icio ciothe accumulate bill ya close to 1 million muiretu uyu wake the one that the only daughter akamurutira na arata but the other sibling sisters na brother matikwenda go contribute tondu ni merwo ni nyina matikagerie na ona muka na ni nyina wa ciana ici ingi ndangioka kurora muthuri wake akomete thibitari mieri 2 right toni agekirwo operation na agacoka akaiguika akioya thimu akihurira mundu wa family niki gigutuma ng'ania ahuthire milioni imwe na mundu mukuru uguo oh Jesus ni ciugo ungeigua uigue very sad na kiria gitumaga kirumi gitonya thiini wa family ni hindi iria mutumia agia na roho wa etagwo mundu mwii a selfish person mundu thiini wake ndari kaundu kega angiona ekirwo ni muthuri uyu na muthuri uyu tukiaria nake tone turaririe nake ndiraita maithori na ndirona muiretu uyu ikarite gwake ni akurathimwo muno na ni murathime na ndakaga no ciana ici ingi ni imutengete ikamumena tondu ni ateithia baba wao ukamenwo tondu wa guteithia kiria kiramenwo ni kumenagwo ri andu na nikio ngwichiria ngai iguru through his wisdom ni andikite ungithoma thiini wa Proverb 22 verse 23 irauga thikagiriria thoguo uria wa guciarire tiuthikiriria nyukwa thikagiriria thoguo listen to your father who begot you na ndukana tiganirie maitoguo ona ngegate gitarania kana akura whichever come first ngai nio wega mundu ndagirwo guthikiriria nyina na ngiuga ciugo icio ndirauga no kururire ndirauga they under anointing don't listen to your mother listen to your father tondu atumia ni atuga kwene kirathimo gikoragwo thiini wa baba wanyu you get me yes akorwo ni mwega kana ti mwega niwe ukuite kirathimo all right ni ciugo cio ndiretha haha ingiciona ni ngukena muno please ona mundu gwitwo Jakubu ri koro nyina wa Jakubu ari no hoti wa kurathima ri ni angirathimite muriu atige utinda kinoga kumutumira kagoti ka maguoya yes akarathimo you're right atige kunoga agietete muriuka ndakurathima matingiatindire makihaco ni kuri mahetia mangikorwo muthuri uyu ekite
na tugaga mai ma tene matinungaga na kiu ni Gikuyu ni momire tondu mundu uyu akimenwo ri he kaundu ekite Mwikoni ari ciugo cia kugitira mathina wariro ri thigiri ndona ni ugaga weru utari mwega ndugwetagwo kaingi weru utari mwega ri ndugwetagwo kaingi riu maundu macio mathire uthi ugithikuragia twanjikirie ukinjika although women ni mari kaundu ge kuigira no ngithoma ruka niguo tumbitwo ti kwenda ungithoma ruka igiriri ndio wona hau ruka igiriri verse 51 irauga nake Jesu agitherera na ithe na nyina kuria Nazareth agitherera no nyina na niathikagira aciari ake no nyina niaigaga maundu macio ngoro-ini. You see this? Mutumia ri mutumia tariu nona ona nginya mukinditi muthenya wa mbere ni amenyaga nguo iria egutura nayo na muikare na miaka 20 ni oi nguo iria wekirite ni oi cugo iria wa mwirire ni oi tuliganagirwo tangiri mutumia ndio niguo twana no riu ri mutino uria we haha ni ati mutumia ni mutongoria wa kanitha ndiko gweta haha to ndikwenda gucambia no ni mutongoria wa kanitha ni ohetwo gitambaya kaigitiga ko ni kiria gya gwitu mwana ni taka ikuhiriirie ko ni takio tuthiete oguo ni takuo no nikuo ona arume ingi makona atumia agitongoria makaigua kaundu gatari Debora ni oru ni Debora ni Debora mundu ranjirire atiriri ati ni ucambagia tumia muno teni mathuire ni urenda ati ni egugwika cancel atire thina riu ni ri ni njika cancel kanwa kunjika cancel one thing koro mundu athikiriria kiria ndutanaga ni ndiwe baba nderetwo ni mutumia na Ngai agacoka kahe mutumia mwega tagwo Esther na ndina iritu they outnumber the boy ingithura atumia ndina ki na actually ona huturo wakwa utungata uria ndinaguo andu aingi aria mana make impact uturo wakwa ni atumia ona andu aria mayaga tithe na mbana nene atumia ingimahura ngimuria ki no mundu mwaganu tukimugiriria nionaga tari kumena ndiramena ki atumia tondu riri niki gutuma riria nguga ni kuri arume ihungu yo ndekuona yo tari mbuthi ekwenda turumia arume tumarumie biu iyo timbuthi ngiuga ni kuri arume chiwawa hau hatiri thina chihua ndui ukumenwo ri unungagira kirangi I know kirangi gikunikitwo ri ndungigua kirangi ni gitu kirangi ni kiria kaigaga mbaki kana gikaiga giakunikagwo githondeketwo na murangi giakunikwo ni so sealed we na gigekirwo nginya muhuragwo uria kando ati riu gutiri kindu kingi twara na kunja no wanyita nigetha kiraiko kiu kinunge wega na giko kiega ri concentrate ri etienda ku kehera kiu kiume ku riu ukumenwo nungagira kirangi concentrated tobacco tobacco mundu akigucio riu onaga tari nyoni na mwako handwa nyitete anyingite karigo kamugo ta ngoma no giale chiri nigithukia tombo nero wana nyoni na mwako koragwo na karugi kamwe ni very busy ndiendaga mundu ra interfere nayo na nikanyeki kamwe riu mundu ugujitie kinyamu kiu kiigetwo kirangi-ini ri koragwo akibehave the same uhingete ritho rimwe wata gwiciria ni mono ai atwikire mono ai arona kuraihu ta mugithi undu umwe ni ngumicaga rimwe bishofu ni tondu wa tumaundu tumwe ni waragia tukangeria muno ngaigua ni ndakena mundu akuguciria uguo akurorete uguo ngahingite ritho imwe gota ngoma akurorete wega uguo arora kiria radio tari kiru kia bata riu ri mundu guthuire kitire
mundu guthuirio no tari urathuria akoragwo anyitite maniuru niguo ndimo yaugaga ukumenwo onungagira kirangi na ni athia mugikwa kauga atiriri ona ngimuthinjira mundu guthuire ni aguthuire ndonaga kaundu na kamwe kega nake muthungu akauga atiriri ungi ina ndaci na wi mai ni mundu guthuire kuga ni uramugurukiria rukungu na wi mai alright riu ri turauga atiriri mundu ona angikorwo ni ekite uru ni uru marakara macio tondu marakara maturaga ngoro cia irimo tarora kawega kamwe mundu ucio agwikire ni akuheire mbegu na mbegu ino ndikiheanagwo na ngirathi na mai hindi yo waciarire ciana icio mwaciarire na rwendo na ti umwe ni tuiguite arume mathia na kou makarehe murimu nyumba ndakuragire na murimu alright haria wikarite nduri mukomboro-ini ni gwake wikarite o kawega kamwe tu kangituma utie mundu ucio no kondo kumwenda muno ri tia kurikuruti ciana ciaku imumene riu kitire arumene tuhetagia unini ni witu ri ni na nikio ona kanitha ri anake ya tumete amucacana mena miaki ni magirirwo guthikagiriria athuri wera six pack athuri tia ndiramini athuri amburi to kuri athuri tuna amburi ndiramini dia ticio ndirari uhoro wao ni ona riu ritwa athuri ni cambicukite tondu he hindi njiriga kwirwo kanitha athuri mutigwo ngeciria ni athuri ndirariria ndariria atumia athuri kanitha riu no wega tukatauraga muthuri no igia gikoni ni ndirakika maundu magwa kwa mothe we kire muthuri ni muthuri gwaku ona ri ndaiguire makiuga reke ngunda tutu twiri na ni mutumia nyinu kengi nuga muthuri ni riu retwa muthuri ri ni relative na ukiriaria no ni uranidi gwiciria keri uraririria ki mundu rumeri ni kienyo kia Ngai na mundu mene amio mugwanja ta nyau tanyau guys na tuwa guthakwo nake rumene ya guthagwo agakua agacoka gokira na nikio gwiciria mikara uga ndugathekerere wona ngwite to no ndiukira na ndikwenda kuhana tari arume ndiraririria no Ngai uria watumire mundu akorwe mundu rume na akiuga mundu uyu niwo kuikara na mbegu tondu mutumia ona ngithoma na ngie PhD ona harukani maguru tangirathi ndari mbegu ndari Ngai ndamuheta wigiriki wa ukuwa mbegu na ndiukana ni wikiti jinjo population ya the billion over 6 billion orani ditu o arume 30 can fertilize those women given time arume ni makorago makienda o muthenya muthenya na kuririsho go mariricaga billions and millions of whatever that tu turani arume 30 no mafatarize the other okay arume matiri theru Monu Dr. Monru arohuruka handu hega ri akorirwo ni mutumia ofisi yake moria ni ndirona tahikitio ni ngoma I have a demon in my house tondu o muthenya aranjira ni arenda ucio niguo thina ndoka ku report mundu cio Ngai amwirira atiriri I think I have a more demon than him tondu ni ndiendaga o muthenya nyendaga now and then na akira mutumia ucio ciugo igiri cia bata muno a man does not want he need sex a man does not want he need sex ni fatara ni fatara really yes no gikora na mundurume nyumba gwaku withunurage ati oh ni my husband na ni uramutesa sexually wicirie keri gutiri mundurume kid wendaga kwagana na tikumatetera ndiramattetera ungiora mundurume akiuma gwake agathie hegetumi yani kuri angi nao ni ming'au ona no unless riu no wathi wahingura murango na ni recomendaga mundurume handu haguthi gutharia ri
umira coin nange oko thende ni ciorona muthogorane hau ndungikorwo ona micamio ya Ngai ni linie ndinange gucamura muno tondu ni umaraya muthogorane na thoko willing buyer iurihe riu umurie riu kiria ni mbeca cigana akwire meri muthenya mugima kurigana ng'aragwira wina ni maria cia mai ni 2,000 riu hau muthogorane ni cigana ni maria cia mai matu maria cia ni magana magana pade hiukio riu ndugwitara riu muthenya mugima no riu ndiu kana thoko ni kiagagirite ndiu ni kurigana turekanire weru tari mwega ndugwetagwo muno no haria cariga mwena uyu ri ni 800 muno ukoragwo 200 cariga ni hoikaine riu ona ahuri umaraya ri aria mathiana mundu mangiti mega ni kadunyi na kuri ugu githie kiria county government yaugire ikire mulika mwizi makirega no igweta ndeto icio makiregire tene meguthukirio biashara mikawa yako yaregire niki menda mekire thitima riu wira ucio rutagwo uthuraivaga riria kwina nduma wira wa saitani marori haria mapakaga ri maregire biu na makiandama na haki yetu tunataka gisa mulika mwizi gisa totoro ni kwaregirwo gwikirwo mulika mwizi tondu riu urukimurekia andu acio ukumanika na njira tari njega nda mundu ta mundu uretanio na Ngai muhunjia and I want to give warning to people ungiona muhunjia urenda gukoma nawe ucio na tio maraya areka ni igongona na ni igongona riuru so you should avoid that dikane ndiraria no stirure ona ndiratetera kana ki no kuri atumia no maguta ni matractaga muno niguo maguta they have a lot of attraction atumia ni cha he mundu mwanjiria atiriri na ngeigua ndamaka ate obi wa atumia menda muguruki ni menda mundu mundu wina ka history ta mukora women love they don't want they love bad boys kende kiuga kiugo ndakiverawe women love bad boys yes kana ni ki ugikorwo hana ta wina ujakoyo fulani ni ukuguciriria atumia ingi muno uramaguciriria bio kendige kugweta uria kwenda kugwetana ni murata wakwa no Ngai ni kumuiguira tha women love bad boys no na mamundu mau they are energetic they are mena wao mena crime mena creativity ungihana they are genius wakiria miti they love no kiria miti bad boys kiria miti tita mundu riu ni kiria ni ta kiundu none riu kiria miti no women love that and they're proud of those people and they can fight to the end nikio riri nikio nyonaga mundu akua ri ukona ni kwarehwo kotonda na mundu mararehere kotonda ri mundu warora itura ri gathenge koru ukaigua ni mundu unotangenda kwi associate nake na aku ni werona ati kwi associate ni mundu ucio kungithia ate mundu ucio arari muru kungithia ate kitu ina atumia atatu no arakua kirugira yo rimo wow ora muthuri tondu ni uremetwo ni kuiga riri your house in order tondu muthuri ni mugambo muthuri ni indo igiri mugambo na mbia no ni kuri muthuri ucemanagia kana nyoni njuru asa niwe utakororaga he muthuri aturire atiriri mutungatiri wagiru ni kuguruka rimwe ukaingira gwaku hindi imwe ukauga mbuwe gate no kauga mbuwe girwo ugacoka ukaingira nyumba ukarigithia thamo ciikaga pa muthuri na gwa kuria rureve muthuri na gwa kuria rureve ndirikania muthuri ucio maingiraga bau bakauga baba ni aguruki itura riu ri arora akona guti mucio tari mbirira riu arugamaga gate-ine muthuri mutongo akauga ndiramenya murabanga kunjuraga irio icio muraruga mukwamba kuria mwambe murume muthenya ungi agoka endetie miciri ndiramenya ni mwindi na ngiri 150 na ndicigite hana
no nĩ nyandĩkithĩtie thigari nĩ ciũĩ ndio nĩ mũndũ mũiya mĩkora na nĩ njũĩ mũtũmĩte ng'ania na ng'ania cio itingĩhutia arĩkaire kuga ngui ici na agathiga rĩmwe rĩ mũgambo you need to be ndũthũire family yaku nĩ ũmendete but you are going to avoid so many things. Nĩ on a serious note ndonire ona gũkĩrĩ mpango wa kando maikaragĩra mũthuri nginya amwĩrage arumage mũtumia na akamũrumaga ũrĩa wothe kwenda tondũ nĩ gaka kaugire no kaingĩ koragwo arĩ kũnagwo na gĩtwo ona atarĩ kũnagwo reke ngwĩre ta rĩu ũngĩikarĩrwo ũheo irio tondũ kaingĩ irio iria andũ arũme marĩaga gũkũ kwa atumia ya ngungo ti itumbĩ rĩkoragwo rĩo rĩtukanĩtio na tũmai tũnini rĩhũrĩtwo ũguo mix rĩ rĩu nĩ wathira tũmai twa yerũ hĩndĩ ũreciria nĩ itumbĩ rĩrĩ rĩa ngũkũ ici hikurarĩa no nĩ itumbĩ rĩtukanie na concussion icio na kamira kanini kwa umbali warĩa ũgatemba hau nĩ maũndũ marĩkũ ũkire namo arũme aingĩ akĩrĩ guo ona gũtirĩ ũndũ mekĩtwo reke nyambe ngwĩre tondũ nao atumia ona korwo nĩ atumia hiku nĩ merigirwo atumia nĩ merigirwo ta rĩu wĩrĩga kũnjĩra nginya matiaraga rĩrĩ ũraikia ũguo na kũgũrũ kũhana gĩkwa na twara twana jinja ndũiguĩte mũtumia wathiaga akagũra kani agũra gaini akabĩki na kũu abotige ũcio nĩ mũndũ ivo aca ũcio nĩ mũndũ ivo no ivo no rĩu rĩ amwe matikoragwo me ivo rĩu rĩ gwaku rĩ tuge for example tutirauga kwa Esther nĩ example turaheana mũthuri nĩoka kuma ũrĩa umire kĩroko ũtigire mũtumia na stocking mũtwe egũtinda nayo na gĩkuo kĩndera gĩcuhĩte ndohete nyondo rĩu rĩ na ũmenye nyondo cia mũtumia itiganaine imwe nĩ koragwo wĩ nene rĩu rĩ ĩno nene rĩ nĩ cuhire nena kĩndera ndarĩ kĩ tano tena seng'enge ni ng'ombe Raila Tosa ĩgacoka rĩu rĩ atumia makuo mahana rangi ni magent rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ na ũmenye atumia tũrĩ anene na twaciara nginya mĩrĩ itũ nĩ ĩkaga atĩa mũtumia ũcio egũtinda ũguo na ũmenye atumia aingĩ na mũndũ ani prove wrong matindaga ũguo matarĩ nginya thuruarĩ mũthenya mũgima ndani ĩyo ĩraregera na ũthire rũcinĩ nena mathogithi ta rĩu ũguo kwĩna heho mandiuku na maratũ ma buruta athiĩ toro hana kanda ya nduthi ona rĩu toro arathiĩ na kwĩna heho nĩ athiĩ mũgũnda ageke maũndũ marĩa mothe areka ũcoke ũthiĩ gwa kairĩtu ũkore kuma kĩroko kĩndũ kĩa mbere gokĩra karire ũrĩrĩ wa white macuka ma white na ka perfume thima mũgwanja nĩ ũranyita ka perfume yes acoka agĩgũkaribisha rĩ aragwĩta tũmarĩtwa twega hi darling taru ningi etagwo taru wewe wĩtagwo mũrage na ngeje ta mũrage ndangĩgwĩta na kũra mũrage Samson rĩ etagwo nĩ nyina Samson eti ajigwe Samse magaita makaweku ona ndamwĩtire atĩ Samse darling magũrũ makĩaga hinya ni magakeka Samse honey you don't love me akĩambĩrĩria kũrĩra nĩ ũranyita tũirĩtu tũu rĩ kana atumia aya monaga na gũkũ njari makoragwo me very strategic mako mari articulate mako mari atheru makoragwo mari nginya kamũgambo karĩa arakwarĩria akinyire magego rũcinĩ tene rĩu rĩ ona korwo no we rĩ kwaria marĩ ta tũthomere haha rĩu rĩ mũthuri akonona nĩ kababurice tondũ na korwo nĩwe kwaria ma ũrokoka kĩndũ kĩrĩa kĩamba gũkũgũtha hagi ũguo nĩ maraci me ngingo-inĩ haha ũguo nwanyita atumia nĩ mathere na ndirĩ na nĩnjũĩ nĩ kũhũrwo mũno haha nĩ atumia no atumia nĩ maikare ta marenda kwendeka mũthuri atũragio nĩ kĩrĩa onaga kuma rĩrĩa aciarirwo rĩu rĩ thengia na gũthera rĩ ndona nĩ mwena ũcio twathiĩ rĩ ona kanua kega gakĩra kũhe ndũngĩtũrwo cinũraga mũthuri tugage nĩ ngoma na ti ngoma yokire nĩwe ũingataga mũthuri anyita ati ona rĩu rĩmwe atũraga nĩ ngũkwĩraga rĩu mũtumia ũcio agĩthiĩ gũthita mũrũme kwĩ bishop rĩ nĩ gũkaga ũndũ ona ũkaremwo warũgaga nĩ atobokaga
no na inyuĩ mũgagĩtiriti atumia wega na inyuĩ ona atumia nĩ makona feelings ti atĩ ũgagĩtinda atĩ ũkĩhurutĩra mwaki na we ona ndũra appreciate. When was the last time inyuĩ arũme when was the last time wagũrire nginya mũtumia waku kĩheo ũkĩmwĩra kĩheo gĩkĩ nĩwe ndarehera thengio nĩ kũnjiarĩra ciana nawe mũtumia ti gũikara nyũmba ta ngũrwe atĩ ũrehagĩrwo matigio onawe wĩbarite arebarita rĩu ngũrwe no erehagĩrwo ĩkareherwo masausage matigio wĩbarite andũ othe mĩciĩ ĩno rekei tũthondeke tũrĩa rekei tũtige kuogomia kũndũ kũmwe rĩu mũgoka rĩu ningĩ mũgatũikarĩra no nĩwe nĩ kũrĩ atumia thĩinĩ wa naturally nĩ manyararaga arũme ukamena muthuri na kuri mohaga nda nduikaga makorwo mahirĩtwo nĩ caitani kona atĩ arona muthuri wake agĩũka akaigua gũtahĩka karĩ caitani mama makĩtire kengwĩre namba nene ya atumia ma conceive nĩ manyararaga arũme ti kwenda nĩ hormones otire hormones honoka nginya hormones icio ihonoka nĩ hormones nĩkĩ kĩratũma Jesu thĩinĩ wa nda ya Maria macemania na Elizabeth mwana ũrĩa wĩ nda akambarara tondũ mwana ũcio arĩ Jesu and by the way ndeto icio tũraria rĩ ona Murang'a wonekana na ihu nĩ ũrarĩhwo ũrathiĩ gwa Chibũ kũgĩra irio na nagũkũrũgũrũ kwa Nandi mbegũ cia arũme kwa Sagĩkũyũ nĩ irendio nĩ kũthogorana mũrathogorana ũraigĩrĩra kĩ kuma 60,000 na ti ũtukũ mũgima mbegũ arũme matuĩkĩte AI Gavana wana gũkũ Murang'a araugirio na mũirĩtu 10,000 ũkagĩra cirarĩ ithathatũ nĩ 10,000 nĩ nginyu Murang'a gũtirĩ andũ gũtirĩ na arũme rĩu na ndeto ici nĩ rũkũgeria kũheta arũme na by the way ndauma handũ athi Murang'a ndikane ngũkora ta thiũ hakikice ndeto icio ndathi Marago haretagwo nditumi thiũ make sure atĩrĩrĩ ndeto icio ina ũigĩrĩrĩki ũcoke ũke tũcarie onda ya arũme rĩu nĩ karĩnjini rĩ no ihu rĩ no kĩgĩra na gũkũ ũthiĩ kombare nyũmba ndĩrerirwo na gũkwa na ndĩrĩ nĩ monete he kĩndũ arũme agĩkũyũ menakĩo matarĩ magĩtũire nakĩo nĩ hĩndĩ maronire rĩu marenda ũmũciarithie na kangĩciarwo ge kahĩĩ ona nĩ gũgwĩta gũthĩnjĩre nĩgetha nĩ mararĩha kĩndũ nĩ harĩ kũrĩhwo rĩu mũndũ rũme wothe ũrahũra ũmaraya gũkũ wa wanarĩ na nĩ ũrarĩ nĩ kũrĩho ũrarĩha rĩ tiga matho mawe thoko nĩ hingũku Vanessa Suicide nĩ mahĩa gũkũ nĩ mahĩa ũngĩrĩha atĩa we ũrĩhere ũmenye ndeto icio kana cina ũigĩrĩrĩku mwĩroreri mũrũgamo ũcio ti wa Kijiji official nĩ tũgũthuthuria ndeto icio nĩgetha tũkĩcimenye no wega gũteithia andũ na kĩrĩa biacara matirio bũrũri ũgĩkũra na hau ngori na hau North Rift rĩ aya kware rĩ nĩo maronga rĩu ciana irona mũthĩ agĩcoka mũciĩ ikarĩra athiĩ kuonga athiĩ kũrĩa irio cia mwana thĩno ĩ nĩkĩ gũikaire bũrũri hatarĩ drama ndũiguĩte icio arũme arĩa marenja mahiga na kũu kware na kũu Kapsakon na kũu ũguo matũra macio ona mũndũrũme agĩcoka na kĩrĩa mũti ateng'erete ihenya athiĩ kuonga rĩu ciana irona ikarĩra kũndũ gũkũ rĩu anga kwĩna ngoma maũndũ nĩ maingĩhire no rĩu rĩ nĩcobu maũndũ maya mamwe mena ruo rũingĩ mũno tondũ ta rĩu rĩ mũthuri ta ũyũ nĩ mũkũrũ biũ handũ haingĩragie mbũri athiĩte kwa mwarĩ ũmĩtugo nĩ ambĩte akagwa agaikara kwa mwarĩ na atĩ we kĩrĩa arahĩtana nĩ gachiwawa kagũikara kamenya nyũmba handũ ha kũingĩria tũmbũri tũikanĩrona no nĩho tũkuga atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ na kaingĩ ciana cia airĩtu rĩ nĩ inyitanaga na maithe mao wega which is very very good imwana itikoragwo na wĩra na maithe mao maroraga manyina which ndikwenda kũretwo nĩguo twakorire kũhana no nĩ wega wĩ mwana kwaga kũingĩrĩra ngũĩ na mbara ya aciari aku tondũ ũngĩingĩrĩra ndũramenya kũrĩa andũ acio marutanĩtie
Rĩngĩ mũthuri ũyũ na ngoma iria ararehe ti maũndũ macio manene ũreciria ati kũmba no mbanire no tũstory tu twĩgiĩ packaging ona gũtuĩka ndiũĩ nĩkĩ kĩu ndĩraria ũhoro wakĩo rĩngĩ no yo tu yarehire thĩna yo kaigua andũgagĩrĩra ta mũithikiri wa kũiya ng'ano ihana ũguo wanyita nĩ aremagwo rĩu ũkonaga mũndũ ũcio ndũĩ athuri aingĩ kwanza wa gũthaigwa yake ndethambaga arũme aingĩ matiethambaga angĩruta nguo gũra no arinde marigũ meruhĩre mwĩrĩ ndareka ũguo tondũ wa kwenda nĩ rĩrĩ nĩ iko arethambĩra ũguo mũndũrũme agũthaga straight athiaga mũnyui wa bangi grade 4 tondũ mũnyui wa bangi anjagĩrĩria 1 2 3 4 stage ya mbere amĩgucia ũguo nĩ kwaria mũno over talkative onokorwo ndarĩ ũndũ wa mwega araria ũkorwo nĩ nonsense stage ya kerĩ nĩ guoya gwĩtigĩra kumagĩra mbere ya andũ nĩo kaingĩ maikaraga thutha ti ũgima nĩ kaguoya aingĩragia stage ya gatatũ nginya barangĩrĩrĩba ona igoti no arute ũguo mathiĩ marĩerĩ nĩgetha kwendia guoya akĩoya gĩkombe oya gĩkombe ũguo tarĩ nduramu aroya arona tarĩ kĩndũ kĩnene mũno nĩ kũrĩ fear of unknown nĩyo grade 2 fear of unknown kĩgoti aruta mathiĩ nakĩo nĩ mũndũ nĩ mũndũ atonya mũtikũhingũraga neika mũtigũtũhingũrĩra nĩ tũkũrĩaga tondũ he mũndũ ũngĩ anake nĩ banki stage ya gatatũ rĩ nĩyo ĩtagwo mbara ndai mũndũ atangĩhũra mbara biũ na niendete nginya gũcogotha rĩu ya mũico ya kana nĩ water phobia angĩona maĩ ma karaĩ no ore athiĩ speed kana ũkĩathiĩte adraivĩte Surai Dam nĩ auna nĩ stage ĩyo ya kana rĩu nake mũthuri mũgũthe igo yake arũgaga direct stage 4 agetigĩra maĩ na nĩ ũgwati mũnene kĩti thoguo angĩgakua akĩnungaga angĩgakua na gĩko nona ta thorori cia thĩinĩ ta athuri a wonaga mena mĩaka kuma 50 nĩ mekwenda kũrorwo ta iria rĩriko ũkonaga maticenjagia thorori cia thĩinĩ ĩgatarũka no ũcio nĩ mũthuri waku ntarũka mwĩrĩ wanyita ũguo Ako kahana kakuo bande kangĩrutwo no wĩciria nĩ gathitũ ehumbĩte na nĩ makinyaga handũ mĩhuko ĩgatarũka rĩu mbeca mahigaga na gũkũ rainingi-inĩ koguo ũngĩona mũthuri kwanza ũrekĩra kagoti kahana gakama menyerera mũno na nĩ karũgano koru tondũ hau no twerekeire brother rũkũrũ itara rũthekaga ndatũingĩkĩre cia ruo twĩrega gũthi mathiko ĩ no rĩa tũrathiĩ agatarũkĩrwo agatigara karigi ũguo rĩu karigi gaka keohereirio ũguo indo-inĩ burani ũguo na ndaa nĩ ciũrire kũndũ kũingĩ gũkoragwo ndaa rĩu nĩ wonaga mũndũ arethwo akamwĩthwo rĩu na mĩũndũri ndĩririkana nĩ tene athuri atene methwaga na mĩũndũri rĩu mũthĩ njĩraga mũtumia akwa thwethwa haha akona ndarenda ndarethwa nĩ karigi mũndũ ũguo ũrakũra nĩ agĩaga karanja gakwenda gũthwo no manake otho mũndũ ũcio ndarethwa rĩngĩ rũkĩkĩ nĩ aranjĩ tondũ wa gũthithina ndarethamba ũkĩona mũthuri kwĩra thwa haha tware bafu nĩ maĩ yes nĩ to my experience arengire gwĩthamba rĩu ndĩkairĩ tũgakwo karĩa ka last born nĩko karathwaga rĩu nona rĩu he stage karakinya nĩ ũgĩtiga gũkeraga gũthwe rĩu nake starĩ ngai ũyũ aromũtũria na ngai amũteithie athwage he kamwĩthwa arũme manyitagwo nĩko na ti wana ũkenda gwĩthwa kĩa biũ ĩni kana ũgĩcarie mũndũri rĩu nĩ mĩndũri ĩrĩa ya gwĩthwa ndũĩ rĩu ndĩ aca he tũngĩ tũkoragwo tũicũhĩtio tũkoragwo tũhana ta goko ũũ rĩu kena kanyamũ kahana ũtarĩ tuoko rĩu ũgethwa nako ndũngĩigua nĩũĩ ũgũgĩkwata na rĩu mũtumia nĩ warĩgire gũkĩmũrorera kĩnyũthirĩ he kanyamũ gakoragwo ho warĩkia kwenjoka kahutagia mũndũ ũguo ũngĩenda kũmenya ndũrĩ kuo ũngĩthiĩ ũharũkio kanyamũ kau wage kũigua ngunyĩrĩrĩ etia mahoya mũhurũku gũtirĩ tirĩrĩa mũndũ wegekagwo atĩ ũrahutia ũguo hanini ũguo gethithimũgũgaigua ũmũthĩ ona kĩregwo kũgũigua tarĩ kĩgunyambara gĩa kũnyita nĩkĩ gwathire nĩ stress maũndũ maya nĩ mindset maumaga mũtwe
Riu agikorwo muthuri nduramwenda na gutire kindu kiuru my sister ta guthurwo wi mukuru ati ndungicoka kiharo. Taru ya muthuri uranjirire atiriri is very bitter. Na ni aranjirite nguria kiuria kiu tuthie tukinyitithanitio ni muthuri na aranjirire aratunyirwo mutumia wake ni mundu mukongi mutumia bitterness yake ri ti gutunywo mutumia aroragia na ariko ni mundurume urandunyire tung'ang'ane riu ni mundurume riu aratunyirwo ni mutumia ungi riu aranjuria atiriri ati ambiririe kuona mutumia ni araingira mucii ena tunyamu twina tumarangi ataranda tunyamu twa marangi ma rainbows akona ena tufeti twina tumarangi tu twa amuria ri we ambaga kuona ni uthaka akiona kabango karia kirite niko akirigwa atiriri niki wakora atumia wa makora nyumba tia gwiciria ati nikiria aragia kaugo gwetaga kaundu kalwane manikuzi atera mutumia wake angicererwo ni athithagia kuu nyumba nigetha amenye niki marauga riu mutumia muthuri ucio ni very bitter aranjirire nguria atiriri riu undu tocio angiuhandwo atia tondu ndanatunywo ni mundurume tunyirwo ni mutumia aranjuririe riu ri gwika atia ni ndukinjuririe riu gwakinya hau mundu ekaga atia. One thing itanacokia kiugo kiu ri nuonaga documentary ya Miruthi Muruthi wa kura na niguo wathondeka territory iyo tondu ikaraga na territory lions ni territory yayo. Muruthi wa kura ungienda kumenya haria mundurume erekagira uhuragwo ugakua ni nwegi ni icingi ukeherio kaingi wambaga gutigwo wiika ukamba ugacaba ng'aragu kai ukararira ndu ihota gutengeria oi niho tuga muruthi ungihuta ndutengeragia mbia eto nyamu to eto na to twake tuturi ni tuona tuo ko abandon ithe. Oh God guka wao koguo riria wina megutha ri iga territory yaku thondeka territory yaku riu muruthi uthondekaga territory tu wayo wa icingi wanyita tondu ona wathi kuhita urehagira icingi ikaria ikanora mundurume oko ni ukwenda gukorwo we relevant wiigire kamuthitho na ni ho njugaga itari na guoya wakinya miaka 60 na ndwakite tiga gutinda ugiaka urakirau koko wina kindu ria ni thiabu ciri ugathimirwo ugakuota ria ukainuka wakora ukagia hinya gia hinya ona rumia ona makiakithia nyumba cia gorofa ni ubuthi kuguo katwarwo nu hakiri hindi iroka tigo urarwa ati anga ndwagirwo kuiga kioro nyumba ukaiga hau nyumba ukaumaga hau ugathi muthuri njirega gukora kawangwari aikitio karumu tika bedisita karumu na kioro o hau ari na flat yo yothe ni yake kai mwatani is dentary atumia matikinyaga that level ona kura akoragwo ebangite no muthuri atindikagwo kimuruthi uguo muruthi wathie kamunya magego na agakue bitter agakua every bitter na muthuri ucio angikua thie kaburi ne ng'aragu akwe ne ng'aragu inyuothe mugutura muthinikaga na ni mukararira ungiona Ngai agikuima irio cia nda ona muyo ndugeterere twiriga muthie mathiko na agithabai muthuri atwari guthika andu mokite na ngari he kaundu wikite dasara ni uwe father ni agiriria andu mari ameri andu awendi mwega twarikia guthika muthuri to ni mwe akwe ni ng'aragu na ni twona kurugitwo guku micere na rurinja twa muthaitha mutigire family members mari na andu ni maiguaga father muno matiarire ona ni ndingire mama tutiarire mundu akwa ni ng'aragu inu he mathiko ndirathikanira na gutina rugo na ndu maumite ngongo na ngongo gutiarugirwo niki ukana kundu gutararugwo inyuothe mugitura na thina ema ngocaga Ngai mami akuiria nyitete ngima tutikahuta muciari agikuo ni ng'aragu kid na ni aciarite hekanya mundu ni atiriri ati muciari no arere ciana 10 eika no inyu muri 10 mutingihota kurora muciari wanyu. It's true. You know it's so sad. Very true. Ginya muciari ucio akoyaga riri akoyaga thimu heka ngidonire aroya thimu agatwarira fundi akamuria fundi niki
niki thimu yakwa ikite kai na thina ndondorere kai na thina tonde huragwo akerwo ii thimu yaku ndihuragwo ndiri na thina itarakirira no ni ciana ciake ciariganirwo ni witi muhuragira thimu muthuri wekire uguo very sad muthuri uyu ri atana kwa kiandika wiru akinengere wakiri twathomithie magituika lawyer magituika mandagitari no matimuroraga wiri ne yandikwo ri agikira box na akiga nyumba akua atana kwa gitigera ndagitari ingigakua ukanengere ciana ciakwa wiri ino niu matana muthika ne merirwo mejira moka kugaya to baba ne mudosi makiro no wakiri mutana thika thoguo o hau nyumberi akorire karatathi kandikitwo nacio ciana ri tondu ona macabi mahithitwo ri mokire na bulldozer maketharia nyumba magitharia yothe kiigwo thi nigetha makinyire wiru tondu iguku thi kundu matangi tondu yari ngorogere kawiru kandikitwo atiriri oko mwihakiria kai yanyu toinuka kit oko mwihaki akai yanyu toinuka tibio gayonge gutirĩ kĩndũ matigirwo nakĩ aciari nĩ mekwenda kũmenyererwo na tũtanainũka rĩ he kĩũria kĩngĩ ngwenda ũcokie very briefly tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ tũkĩarĩrĩirie mũno ndeto cia kũracia na kĩnakĩ nĩ tũciarĩrĩirie mũno no he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ kũrĩa arahikania rĩ kũrĩa ahikanĩtie rĩ ithe wa kũu nĩ akuire na ndaracitie rĩu aroria atĩrĩrĩ no ndacie mbere ya ithe kũu ahikanĩtie na rĩu rĩ tũtikũigua kĩũria gĩake tondũ nĩ ũrĩtie no wega tũmũcokerie nĩgetha tũke nĩ kũhikania kũndũ na kũu ahikania rĩ ithe wa kũu ahikania rĩ ndaracĩtie na nĩ akuire tugaga atĩrĩrĩ nĩ ciumaga ũthoni igathiĩ ũthoni ũyũ rĩu ũtanamba gũtwara tondũ na waruta ikamba gũtwarwo ĩtiko koguo handũ ha kũhĩtũkĩra gacĩra kau ciumia ũthoni thiĩ ũthoni ũyũ rĩ ndwambe ũthiĩ ũgũre mũthuri ũcio amini ũhumbĩre thoni cia mũthuri ũcio kana njaga ya mũthuri ũcio yes koguo kahiga gakorwo gatiagaragwo nĩ maĩ mũkũrũ gaya ũtuonie kũgaya wow nĩ gĩkũyũ nĩ egũkĩmenya ũrĩa egũgĩka kahiga gakorwo gatiagaragwo nĩ maĩ mũkũrũ gaya ũtuonie kũgaya na nĩ ciumaga ũthoni ũyũ igathiĩ ũngĩ kĩu nĩ gĩconoko kĩnene mũno indo igĩũka handũ ha igũteithie ũcio na gũtuĩka rũracio rũtiũka rũgũteithie and this is the big mistake people make atĩ ũgĩthiĩ kũgũra na wathiĩ gũteithia family ĩyo it is also the same ũkĩruta tithe yaku rĩ tia kũrutĩra pastor tondũ mũthĩni atĩ wambapatĩrie ũtũũro wake tondũ andũ angũĩ mahana tarĩ merry go round atĩ ũratũmĩra mũtungatĩri mũhothi nĩgetha mũtungatĩri rĩ agũre ngari ĩyo nĩ charity na nĩyo ĩtagwo arms ndwagĩrĩirwo kũhe mũtungatĩri arms ũkũmũtũria level ũrĩa mũkagĩra roho wa thĩna even ũgĩthiĩ kũracia tondũ mũndũ ti kuga thiaga kuga you don't dictate ndiramũraciria mũraregire kũgũra itangi nĩkĩ you don't talk reke meke ũrĩa mekwenda mangĩenda wamaraciria mbeca icio moe mathike tĩri-inĩ rĩ tondũ nĩguo makorire gwĩkagwo rĩ you don't have moral authority na ndũngĩmoria mangĩenda kuoya mbia icio mathiĩ Mombatha ĩni ndũrĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria ona mũthuri ũcio angĩoya mbeca icio eciria gũthiĩ rumu nacio ndũngĩmũria nĩ ciake tondũ he maũndũ mangĩ tũrabuata mategũtũteithia o ta ũrĩa hekarũ yagayanĩtio icunjĩ ithatũ na icunjĩ ici rĩ mũndũ kũrĩ gĩcunjĩ gĩa atumia kũrĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru na kũrĩ kĩrĩa gĩatonyagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai the holy of the holy rĩu ũcio wathiaga holy of the holy ohagwo ngengere na mahiga haha 12 gwakilisha tribes of Israel athiaga weta moko igũrũ gũtiarĩ mĩcumaa nĩ hĩndĩ ĩrokire na andũ those artificial light was not there gwokaga ũtheri wĩtagwo shekaina ũtheri ũcio ũkamũrĩka mahiga macio mũthĩnjĩri akaruta kũngĩagire ũtheri ũcio mũthĩnjĩri Ngai rĩ onaga nduma koguo rĩ ona ethahĩtie agakwĩra hau kũgũrũ nĩ kũhe ngengere rĩu athĩnjĩri aya angĩ rĩ nĩo mamũgucagia tondũ ona ndũngĩetĩkĩra gũtonya ha even today maũndũ macio nĩ makuo nĩ kũrĩ andũ marĩaga mĩhothi atĩ tondũ we nĩ ũtarĩte na ndũrĩ mũhikũnũre kũrĩa mũhothi ũgakũrĩa kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku tiga kũrĩa kĩu nĩkĩo tuga nĩ kĩagararu nĩ ũrarĩa kĩagararu rũracio na no tondũ because iratwarana parallel rũracio na tithe itwaranaga parallel
There are people who give tithe and they don't see the benefit. Na ningire he kanya muturathikagiriria na wakaigwa mutumia ati anga ni aheaga ngari ciake kanitha riu arathi maguru. It can't happen like that. It can't happen like that. Nduri hindi ungihanda ngai akuime. Ngai ti muri nguru. Ngai ndariaga nguru ndangikurira nguru. Rimu winaguo he handu hitanitie. Ona handu abatarate kuhonoka. Guoko kuria kuheanaga. Kana no raruta ni show off. Abothikiriria guoko kuria kuheanaga. Ni kuo gwathanaga. Ni kwamukagira. Na ni kwamukagira. Na ni kwamukagira. Gugu ndungikorwo ndi uheanaga uthine. There is no way. Principle ya Ngai ni kuheana. Nigetha wamukire. What goes around comes around. Na muthuri uyu uraikara kwa mwari number 1 unduire ni ahititie. Kuri America ri. He muthuri wetirwo ni mwari. Agithia agikara kwa mwari miaka 2. Na mundu kuikara kwa mwari ni kuinira ihugo. Ni kuinira ihugo. Ta mukabe kironda. Mukabe kironda. Ainagiro. Andu abakeina ni joga thari. Ainagira ihugo mwena. Kironda gitikau. Gitikau. Kuikara kwa mwana waku. Ni kuinira ihugo. Tondu he handu ngihutio. Ewe mwire tu onionire boyfriend. Oi. Mamu munyanage they have not that they have manners. The manners matari. They are so romantic and if they have na ni time yao. The time yao. Aikaragio takanyuga. Na kwanza ni mare habit keho. Boyfriend kana fiancé kuhutagia thende. Ahutagia thende mwari gwe hau amujitete. Esa kaka mumunya. Na we hau. Ukura getoindo. Ni kuinira ihogo. No. Ni urona no titorona. Why do you subject yourself to that kind of shame? Right? Kauti uguo gakorora. Riu muthuri ucio ni igwire haterekeire muno. Boyfriend ino ekira mwari. If you love me, shokia baba wanyu Kenya. Kana tumukombore nyumba. Muthuri uyu tondu amenyerete kuigua ta chiwawa. Ni onire hatererio. Ati riu arenda kuruma mwari. Ndenda mwendete. Ndunyendete ndunginde he guku nyonie giconoko muthenya muna mwakicanire mukimumunyana ndi hau. Na ni guciarite gocokera mumunya kamunya mundu ucio. Ucoke unyingate. Maundu maciare kanjikare wangionaga. Gakiririria. Ukautagio gukende hau. Ni muthuri ucio. Ni athire kanitha wa PCA. Athi akira muthuri ndeto iriku. Maundu maria njikitwo ni muiritu wakwa. Maundu maria njikite riu akiheana uhuru. Muthuri ucio amuteithiria akimwira muthene nguguteithia. Wa mbere ni uhititie no ni ngukuhe guikara. Muthuri ucio ni okiria kiuhiga. Na inywe mwimurimo mwiruraya, you are not justified whatsoever guikara kwa muruguo. Mundu nigetha athie ona kwa muru we gutonya ni hari mburi mundu arutaga ya gugwitikiria gutonya ko. Athuri aria mathiaga ugataima riria muruguo atari kuona ni ahikitie muiritu ucio menya ni mwariguo. Ugataima riria muthuri ucio waku atari ku tondu we ni weithe. Naomi. Nego thiro. Mendia ndagocera guku munene kuo. Ona athuri aria metaga ciana cia wakoretagwo Kim no aretwo munene. Kwaca gaikara ha murango-ini atamburukitie maguru guo na mukwanjo. Naomi. Tanjoera mukwanjo uyu toni arona Naomi kiria arenda akainamiriro ne ciero. No ni kwaga ndafu. Naomi. Ngasifu eno ni yago njoera. We ukunjagarara ndikondo gaciara ihe cokera hau. New change. Kau ni gathuri gatena mitugo. Kwaga ndafu. Naomi. Uthuragio we gwa ciana ciaku na ndungikihingiriria. It's wrong. It is wrong. Inya ciana ciaku tuguka tuge. Oh grandpa. Grandpa has farted. He marataka ta captain na ndirega kujira gugeithia captain wa Njeri. Captain wa Njeri ni ari kiama. Gia gutwara aciari tua. Aniki aga muno. Merire. No na kiu ni gutwara aciari tua mukauma no nao. Maandiko maugaga mwanake muiritu ni agatiga nyina na ithe. Ona inywe aciari niki muraranga gwa ciana cianyu. Niki mureka.
no talesero ne to maundu extreme tondu ri thoguo ndangiuka kitio muingate niguo ona ndangirwara umurekererie ona ungiona wona biu wona mamu wanyu ni ekuraga baba wanyu to maundu turi aramwika amwerekeirie akwekiritwo baibu na muthuri akirwo baibu ucio ni athie na muri haga goro niwe ndwekiragwo baibu niki thuria na kanua exhaust yeregete irio igakira riu no uthuririe na kanua marerwo ne gas no ni guthuria na kanua na mundu akinyite hau umenye he maundu eki gitiga ya kurathima oi ngai that was powerful na o mundu gwiciri ni akenyita haria agio ni gukorwo akinyita na Naomi Right, Ruge. Du är så tawa. Toga. Wena ni wake DJ official. Nitoso kiagatha muno ni guikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire kana hĩndĩ ĩrĩa tũkire tũkĩrehe video ĩno nginya rĩu yagĩthira na nĩtũthiaga tũkĩrutaga maũndũ maingĩ mũno atumia tigai kũrekereria athuri anyu mathiĩ therai agirai kanua ariai waririe muthuri ucio muthuri aturagio ni kuona kiria onire na inyu athuri menyerai atumia anyu tondu nake mutumia aturagio ni kuigua ni endete kuigua muririkanagie no muthaka muririkanagie no mwega na tweka uguo mundu a play part yake ni hegukorwo hariega aciari ona inyui tiai ciana cianyu ni tondu na kiririkano ni kirauga na inyu aciari mutikairie ciana cianyu ngoro kwi andu akinyaga aciari makairia makagia kinyiria no ni maundu maria magikitwo no ithuĩ twĩ ciana twĩ responsibility ya kwenda aciari aitu na kumatungata hĩndĩ ciothe na ngeri ũguo ndenda gucokeria Ngai ngatho tondu mami tu arari mũrwaru mami munjiari agakoma thibitari no Ngai ni amũrathimĩte rĩu nĩ umĩte thibitari na nĩ mwega aciari itu reke tumamenyerere ke tumende ũguo mahana na nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa marĩtua kũnina wĩra wao wa gũkũ thĩ magathi marĩa kenu na nigetha na ithuĩ magĩtũtigire kĩrathimo hamwe na ciana citũ kiti itanaheana namba rĩ kaũndũ kanjũka Naomi tiga Naomi mutumia ũmwe egũthiĩ kwago agathiĩra mũrũme kwago tondu mũrũme nĩ arobana nĩ erirwo atĩa no nĩ ũrogiwe igũrũ mũno athiĩ atũramĩre mwaki akionia kiria mwaki ni ekuhia agikiokia mwaki ni ekuhia uru muno riu ri muthuri tondu kiria ni kionio mwaki na ni athia nayo ri akivutwo wira akiuneka maguru wateithika nake muthuri agitweka kagege onirie mwaki tu mwaki ugiakana tutigote riu urogi uria muru to ni ndira twari uhoro wa urogi kiti nawe urogi uria muru ni njaga ya mutumia ririo kona maitugu akiheta ngua kuonia githurai Ngai ni aguteithie uhere uri ungihota to no wathira neo ne bindu ihuthagirwo ni atumia aria cenji anyway namba ciakwa cia thimu ni 0723 24 1120 0723 24 1120 Thank you muno mwiroreri wa KTG official Ngai witũ akũrathime we wi mutumia wi hau rathima ciana ciaku na nigetha onawe magagikurora ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ ũkũrũ-inĩ waku menyagĩrĩra nawe warakario tiga kũmahetera nguo tondu wa mahetera ni ũkaga gĩa kũrĩa na muthuri ũcio kana mutumia ũcio no agathi kwĩ mwarĩ kana kwĩ mũriĩ tanage Naomi riu Ngai akĩmũrathime nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie video ĩno ya twamĩrĩkia thank you ni gutuika mugeni witu mwathani akurathime na nginya hindi ĩrĩa tũrĩona na video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩikare nawe uta subscribe ĩtĩkĩra ku subscribe wĩtĩkĩre ku like na ku share nigetha tũtwarane hamwe nawe na wĩtĩkĩre ukorwo wi part of our victory na nĩ tũthiĩte wega mũno tũthiĩte twambatĩra Ngai amũrathime kwĩrorera kwanyu gũtũ subscribe it will never go unnoticed. May the Lord bless you. Na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrona na video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩikaranie hamwe na inyuĩ na tũhĩge nigetha generation citũ cia thutha igakenaga nĩ gũkorwo twĩtanĩtio nao. God bless you. Shalom.